Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Charles Lwanga na aruna ake. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Tobia 6 kamũhari ga 10 nginya ga 11, 7 kamũhari ka 1, 9 kamũhari ga 17 na 8 kamũhari ka 4 nginya ga 9. Tobia akĩũria mũraika atĩrĩ, ũkwenda twethe kĩraro kũ? Na mũraika akĩmũcokeria na akĩmwĩra, nĩ kũrĩ na ũmwe wĩtagwo Ragueli wa rũruka rwanyu. Ũcio arĩ na mũirĩtu wĩtagwo Sara, na ndarĩ mwanake ona kana mũirĩtu ũngĩ thengia ũcio wiki. Nao magĩthiĩ kwa Ragueli, na Ragueli akĩmanyita ũgeni na gĩkeno kĩnene ma. Na marĩkia kwaranĩria, Ragueli agĩathana ndũrũme thĩnjwo na kũharĩrio iruga igũrũ rĩao. Na rĩrĩa gwakinyire atĩ mahoya atĩ nĩguo marĩanĩre hamwe, Tobia akĩmwĩra ũũ, niĩ ndibataire kũrĩa ona kana kũnyua kĩndũ gũkũ mũthĩ ũyũ, thengia gũkorirwo nĩ ũkũhingĩrio ũrĩa ngũkwĩhoya, atĩ tũiguane niĩ, hikie mũirĩtu waku ũrĩa wĩtagwo Sara. Rĩrĩa Ragueli aiguire ũhoro ũcio akĩmaka mũno, aririkana ũrĩa gwatuĩkire igũrũ rĩa athuri ake arĩa 7 arĩa meharagĩria kũmũhikia, na akĩigua arĩ na wĩtigĩri mũnene gũtigatuĩke kũrĩ ũyũ ũrĩa gwatuĩkire kũrĩ acio angĩ. Na rĩrĩa athugundaga ũhoro ũcio ngoro-inĩ yake, ndaigana kũmũcokeria mũgambo. Mũraika akĩmũkuhĩrĩria na akĩmwĩra, tiga gwĩtigĩra kũnengera mwanake ũyũ mwarĩguo, nĩ gũkorwo nĩ mwĩtigĩri Ngai o ta mwarĩguo, na ningĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũtumia wake. Na akĩrĩ ũguo gũtirĩ ũngĩ etereire, Ragueli akĩmũcokeria, niĩ ndigũcirĩra nĩ gũkorwo Mwathani nĩ aiguĩte mahoya makwa ona ikaya rĩakwa. Nĩ ngwĩhoka nĩ wotũmĩte mũke kũrĩ niĩ, nĩguo mũirĩtu ũyũ ahikio nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rwao nĩ ũndũ wa kũhingia rĩathani rĩa Musa. Niĩ ndigũcinjia, nĩ ngũmũneana kũrĩ we ta ũrĩa kwagĩrĩire. Nake akĩnyita mũirĩtu wake guoko kwa ũrĩo akĩmũnengera na guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Tobia na akiuga, Ngai wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Jakubu aroikara na inyuĩ. We nĩ amũhotithie mũikaranie na mũrathime gatagatĩ-inĩ kanyu. Na arĩkia kuoya iratathi agĩtĩka gũthoma maandĩko ma ũhiki. Thutha ũcio magĩkenanĩra na makĩgoca Ngai othe hamwe. Tobia agĩkĩnyitana na mũirĩtu mũthingu na akĩmwĩra, Sara, ũkĩra tũhoe Ngai mũthĩ ũyũ, na rũcinĩ, na mũthenya ũcio ũrũmĩrĩire. Mũthenya wa 3 wathira nĩ tũkwambĩrĩria gũtũũrania. Ithuĩ tũrĩ ciana cia athure, na tũtikwamba gũtũũrania ta arĩa matakũũraine Ngai. Hĩndĩ ĩyo magĩũkĩra na makĩambĩrĩria kũhoya hamwe, nĩguo mahotithio gũtũũra na thayũ. Na Tobia akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa maithe maitũ, reke igũrũ na thĩ na iria, ithima na njũĩ na ciũmbe ciothe irĩ thĩinĩ wacio ikũgocage. We nĩwe wombire Adamu na tĩĩri wa gũkũ thĩ, na ũkĩmũnengera mũratawe ti Awa. Rĩu we Mwathani nĩ ũĩ atĩ, ti o gĩtũmi gĩa gwĩkenia kĩrĩa gĩtũmĩte njoe mwarĩ wa maitũ atuĩke mũtumia wakwa, no nĩ ũndũ wa rwendo rwaku rũtarĩ mũhaka, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio mĩndĩ na mĩndĩ. Sara nake akiuga atĩrĩ, twĩiguĩre tha Mwathani, twĩiguĩre tha, na ũreke tũtũũre na thayũ matukũ-inĩ maitũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma thaburi 128 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku nĩ ũrĩkĩrĩaga, ningĩ nĩ ũrĩkenaga na ũtũũre ona wega. Icokia, gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani.
nake mutumia waku arikaraga ta muthabibu uria muciari muno eku nyumba yaku thiini, ciana ciaku nacio ituike ta mitamaio ya mumerano ithiururukiirie metha yaku. Icokia, gukena ni mundu o wothe mwitigiri Mwathani. Onei ni ta uguo mundu arirathimagwo uria mwitigiri Mwathani, Mwathani arokurathima ari Zayuni. Icokia, gukena ni mundu o wothe mwitigiri Mwathani. Wonage wega wa Jerusalemu matuko maku mothe ma gutura muoyo, ona ni ukona ciana cia ciana ciaku. Wa Isiraeli kurotura thayo. Icokia, gukena ni mundu o wothe mwitigiri Mwathani. Rwimbo rwa Injili. Ciugo ciaku ni Roho Mwathani na iri muoyo, we uri na ndeto cia muoyo wa tene na tene. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mariko 12:28 nginya 34. Hindi iyo murutani umwe wa watho akiuria Yesu atiri, ni riathani ririku riri bata gukira maria mangi mothe? Nake Yesu akimucokeria atiri, riathani riria ri bata muno makiria ni riri, ta igua we Israeli, Mwathani Ngai witu nowe wiki Mwathani. Ni undu ucio enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona meciria maku mothe, ona hinya waku wothe. Na rio ria keri no ta riu, enda mundu uria ungi o ta uria wiyendete we mwene. Gutiri riathani ringi riri bata gukira macio meri. Nake murutani ucio wa watho akira Yesu atiri, ni woigama murutani ati Mwathani Ngai nowe wiki, na ati gutiri ungi tiga we, na ati no muhaka mundu amwende na ngoro yake yothe, na meciria make mothe, ona hinya wake wothe, na ende mundu uria ungi o ta uria eyendete we mwene. Kuhingia maathani maya meri kuri bata gukira magongona mothe ma njino, ona ma mithemba iria ingi yothe. Nake Yesu aigua mundu ucio ni acokia wega, akimwira atiri, we nduri haraihu no thamaki wa Ngai. Na riri, thutha ucio gutire mundu wacokire kumiriria kumuria kiuria. Injili ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Atheru a umuthi ni aira a witikia kuma Uganda, na moigire kaba kuragwo handu ha kwihia. Charles Lwanga niwe wathomithirie aruna ake 21 kirira kia Ngai, na akimabatithia ita njira ya kumahariria matanoragwo, na akimatara marumio thingu na wihokeku, ona gikuo kimakureire maitho. Nimamenyete ati kwenda na gwathikira Ngai nicio cia bata gukira maundu maria mangi mothe. Na othe nimacinirwo me muoyo, na gutire wakanire witikia wake. Ona ithui witikia witu urotwathirira kwenda Ngai na kiria giothe twinakio, na kwenda aruna aitu o ta uria twiyendete. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutwike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na ruthiumi rwaku
subscribe thini wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.